Tabarira ya uhandi wa mĩtĩ thukuru-ini cia muthingi na cia secondary nĩ ĩrĩkĩte kurugurio nĩ ikundi citari cia githirikari, unyitaniri-ini na thirikari nene. Mworoto arĩ gũtigĩrĩra nĩ makinyanĩria gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa mĩtitũ guothe bururi-ini. Aiaria hĩndĩ ya urugurio ũyũ thukuru-ini wa secondary wa airĩtu wa Kwale, abithaa munene wa gikundi kimwe gitari gĩa githirikari Faith Wavinya Muinde niaugite uhandi wa mĩtĩ nĩ guteithiriria kuhurana na ucenjia wa riera na ningĩ gucokereria riri wa mĩtitũ ũrĩa ũrathararĩtio nĩ utemi wa mĩtĩ. Lengo letu katika zile tunaita objectives za our NGO ni kwamba tunataka kila shule all over the country iwe na miti. Kama kila shule inaweza kuwa na forest kadogo, tunaweza kuwa na chance ya kuweza kubadilisha masaibu ya climate change. Oho Wavinya niugite gitumi kinene gukorwo magitwarithia na mbere tabarira no mathukuru-ini ni thutha wa kuona arutwo mari na uhoti wa kuhunjia ndumiriri ya uhandi wa mĩtĩ ona mainuka mĩciĩ thutha wa kuhinga thukuru. Kama kila shule inaweza kuwa na forest kadogo, tunaweza kuwa na chance ya kuweza kubadilisha masaibu ya climate change. Tupande miti kwa wingi. Wajua miti ni uhai. Inatupa oxygen na ndio inafanya water catchment areas zinakuwa rejuvenated ama restored. Maya mahanikite oriri ikundi igĩrĩ kuma kaunti-ini ya Kwale mathondekete baita nene ya uhandi wa mĩtĩ mĩtitũ-ini ya Vanga na Gazi, kuria gikundi kimwe mwaka-ini muhituku gĩathondekire ciringi milioni 3 gũkũ gikundi kĩngĩ gĩgĩthondeka ciringi milioni 2.5. Ambazo zingine ambazo watie juhudi pia wa form such clubs that can conserve, can bring some benefit to the environment. Mworoto wa ikundi ici nĩ gũtigĩrĩra mĩtitũ yothe nĩ yacokereria riri wayo na gĩcunjĩ kĩa 10% guothe bururi-ini nĩguo guteithiriria kuhurana na ucenjia wa riera. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.